Kamĩtĩ ya mbunge gũthũrima ũruti wĩra wa SHA. Mimi natoa shukrani sana kwenu kwa kuniombea mimi. Mimi nitasimama imara. Nikienda katika bara la Afrika nitafanya mambo laini sawa sawa vile nyinyi mnajua tabia yangu. Raila Odinga kuga ena mwihoko wa kuhotana AUC. Atongoria arĩa manyitaga Ruto mbaru kugĩrĩrio Laikipia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ Liz Wangari. Tũkĩanjĩrĩria mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa na mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa Raila Odinga augĩte nĩ eharĩrĩirie gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩkahanĩka mũthenya wa Juma mũciĩ-inĩ wa mũnene wa Addis Ababa, gũkũ akĩhinyĩrĩria atĩ angĩkorwo nĩ ekũhotana nĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ nĩ egũkorwo arũgamĩrĩire Kenya na njĩra ĩgwete kambĩini-inĩ cia AU. Raila arĩtie igongona-inĩ rĩa mahoya mũciĩ-inĩ wa Bomas. Mimi natoa shukrani sana kwenu kwa kuniombea mimi. Mimi nitasimama imara. Nikienda katika bara la Afrika nitafanya mambo laini sawa sawa vile nyinyi mnajua tabia yangu. Tulijaribu kutatua shida ya bara ya Afrika. Mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya miundo msingi, mambo ya viwanda, mambo ya usafirishaji ya bidhaa na ya biashara, yote tutaimarisha na mtaona yale ambayo sisi tutafanya. Tutafanya pamoja na viongozi wote wa bara la Afrika. Kwa mimi natoa shukrani sana kwenu. Leo sitaki kusema mambo mengi zaidi. Manake leo nyinyi mnaambia mimi. Si mnaambia mimi? Sio? Naenda kwenye kinyang'anyiro, sio? Sivyo? Mimi nina hakika tutakienda pale kwa Mungu, kiongozi wa Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Nĩtũthiĩ rĩu kũrĩa mbunge-inĩ kũrĩa cikaro cia mbunge ya bũrũri itanyĩtwo gũcokereria mũthĩ wa kerĩ thutha wa rũtha rwa ambunge rwa makĩria kana rũrĩa maraikarire ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ. Ũrugarĩ wa gĩũteti ũgũkorwo ũgĩtanywo kũnyita thing'a cikaro-inĩ ici makĩria ciĩgiĩ gĩthiũrũrĩ kĩa mwahũ wa arĩa aingĩ na arĩa anini thutha wa igoti inene gũkindĩra mwahũ wa Azimio warĩ na ambunge aingĩ na nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ mwahũ wa arĩa aingĩ. Athathaũri a maũndũ megiĩ kĩwatho na gĩũteti makiuga gĩkĩ kĩa gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria o kĩngĩ kĩa nditimũrano cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩ aratũhe icio na kinyi. Thutha wa gũkorwo mahurũkĩte kwa makĩria ma mĩeri ĩrĩ, ambunge rĩu matanyĩtwo gũgacokereria cikaro cia ũmũthĩ wa kerĩ. Ũrugarĩ wa ũteti ũgĩtanywo gũkomba mũthingi wa ikereka rĩa mbere rĩa mbunge ĩno mwaka ũyũ. Itua rĩa ndundu ya acirithania atatũ a igoti inene kiumia kĩhĩtũku rĩgiĩ mũmbĩre wa mbunge ĩno arĩ nĩrĩo rĩkahiũhia ũrugarĩ ũyũ. Na itua rĩrĩa igoti rĩragĩtuire, igoti rĩrahũthĩrire consideration ya mbunge ĩgĩthurwo nĩ coalition, nĩ ciama irĩkũ ciarĩ hamwe no ti iria cianyitanire thutha wa gĩthurano. Igoti rĩngĩaga kũrũgamia rũciũ ndiũĩ mbunge nũ ũgakĩmĩ preside, no akorwo nĩ deputy speaker, tondũ rĩu kĩũria kĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa Wetangula agathiĩ harĩa akorio we nĩ weũ, igoti rĩraugire rwagĩrĩirwo gũkorwo hau, ũratũtwarithia atĩa? Spika Wetangula akinyĩrĩirie mwaho wa Kenya Kwanza warĩ na ambunge 179 naguo wa Azimio 157 hĩndĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cikĩonania Azimio yombĩtwo nĩ ciama 26 nayo Kenya Kwanza 15. Thutha wa itua rĩu rĩa igoti, amwe a atongoria makĩria mwaho-inĩ wa Azimio magĩkinyĩrĩria no nginyagia mathukĩrwo kĩrĩa kĩrĩ kĩao bunge-inĩ, uge ũrĩa aruna ao manyũrũrĩtie. On Tuesday mwende mukae mahali ya majority in the National Assembly. Because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority. Hatutaki watu wa Azimio watusumbue ya kwamba wanataka viti ya majority pale bunge. Oho igoti no rĩarutire mahĩtia ikinya rĩa Spika Wetangula gũtungata ta spika o akĩnyitagĩrĩra ũtongoria wa kĩama gĩa kĩũteti. Athomi a maũndũ ma kĩwatho makiuga gĩkĩ kĩa gũkorwo kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa nditimũrano hiũ ya ũteti bunge-inĩ. Bũrũri witũ nĩ mabũrũri marĩa makoragwo metagwo mature democracies. Mũndũ ta Wetangula ndagĩrĩirwo gũkorwo e gĩtĩ-inĩ, na no nyendekithie ambunge aitũ manjie motion wa gũthengia mũndũ ũgwĩtwo Wetangula gĩtĩ-inĩ, kuona atĩ nĩ aheire mbunge mwerekera ũrĩa ũtarĩ mwagĩrĩru na mwerekera ũrĩa ũtarĩ wa ma kũringana na ruling ĩrĩa tũrakĩonire igoti rĩkĩheana. No ĩ hihi mwerekera wa ũtongoria wa mbunge nĩ ũkwĩrica kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩa kĩwatho? Kenya Kwanza nĩ ĩkoretwo ĩgĩsapotwo nĩ kĩama ta ODM, na rĩu ODM ĩngĩona handũ ĩngĩteithĩka makĩria gũkĩra gũsupport Kenya Kwanza, ĩgũtigana na Kenya Kwanza ĩthiĩ harĩa ĩrateithĩka makĩria. Ngĩnyitania ũhoro ũcio na ũhoro wa majority, nĩ kuonania maikarĩte metereire wiki ĩno ũrĩa gũthiĩ na mbere. Gwathiĩ o bunge matigathiĩ kũhũra makobi nĩ twamũnengera majority, makuga majority nĩ itũ nĩgetha tũiguithanie rĩ tũrenda 1 2 3 4. Rĩu kuma hau baba angĩhĩtia agwe AU, maũndũ megũcenjia 100%. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthondeka batuni ya ĩrĩa gakorwo ĩkĩinũkia President Ruto mwaka wa 2027. Ona gũtuĩka ndarĩ aranĩrĩra kĩama kĩrĩa kana ngwatanĩro ĩrĩa egũkorwo agĩthiĩ nayo kana akĩrutithania wĩra nayo, augĩte gũtirĩ hĩndĩ gĩcigo kĩa gatagatĩ ka bũrũri gĩkaingĩra thirikari-inĩ gĩtarĩ na kĩama. Nĩ egũtobora thabarĩ ĩno ya kũnyikorwo akĩnyitithania kĩrĩma na mũng'ethanĩro mbere ya gĩthurano kĩnene. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki wa Mũcoki arathiĩ na mbere na gũthathaũra. Mĩaka 2.5 mbere ya gĩthurano kĩnene, mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtuĩka mũhonokia wa mũingĩ ũrĩa ũraigwo hinyĩrĩrĩkĩte rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Ũmwe wa maũndũ marĩa areka ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa akoretwo akĩmenererio namo na kwĩrwo atũraga gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ gũcokanĩrĩria gĩcigo gĩa kĩrĩma mbere ya athiĩte icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri, ũndũ ũrĩa ataaramu a ũteti maugĩte nĩguo ũteti ũhũragwo. As long as twĩ united, tũcoke ciana citũ cia Gen Z, na nĩ ngwenda kũria aciari maciĩteithĩrĩrie cioe ibandĩ, tondũ Gen Z nĩyo ĩka decide gĩthurano gĩkĩ, we are good. Reke tũthiĩ tũgĩthondekaga arata, tũgĩthondekaga arata, tũgĩthondekaga arata. Kahinda gakinya rĩ, tũrĩ o haraihu rĩ, no tũgacindana andũ arĩa angĩ, tũmenye nĩ formula ĩrĩkũ ĩrĩa njega. Ideology ciake kana ũrĩa ingĩrora nĩ amastĩte kaũndũ keho ga kwamba kũmenya all politics are local. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndũngĩtuĩka a national leader ũtambĩte gwĩtĩkĩrĩka kana kũiyũkio kũrĩa umĩte. Ũmwe wa maũndũ marĩa monekaga ta matũmire eherio thirikari-inĩ na njĩra hũthũ nĩ kwaga kĩama, akiuga rita rĩrĩ nĩ ebangĩte. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩca tondũ nĩ ndĩrohĩgire, nĩ ndĩracanũkire, rĩu ciana kanyoi, gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩca. Ona tũgĩthiĩ metha ĩyo ngũthiĩ na ũgĩ mũingĩ mũno nĩ ũrĩa ndĩronire, tondũ ũrĩa Ruto aratwĩkire, ũrĩa aratũhenirie ta nyũmba, ta niĩ ma nĩ tũconokete mũno. Arata ake arĩa egũtirithania nao thabarĩ-inĩ yake ya ũteti nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAPK, Jeremiah Kioni wa Jubilee na Martha Karua wa NARC Kenya. Ona kũhana oro ũguo, ciama ici ciothe irĩ na itanya rĩa gũkarũgamia andũ ao gĩturwa-inĩ gĩa president. Mwena-inĩ wake Gachagua nake augĩte nĩ ekũmba mbathi njerũ. Kĩũria kĩrĩ kana nĩ ekũingĩra kĩama-inĩ gĩkũrũ kana ekũmba kĩerũ. Koguo mahota kũhiũkia kĩama kĩrĩa existing, tondũ kĩngĩkorwo nĩ kĩama kĩerũ hena ũhoro wĩgiĩ registration of members na maũndũ marĩa mangĩ. No nĩ ũraiguire nĩ maroigire ona kĩrĩa megũkorwo nakĩo hena andũ ao matigire kũndũ andũ mirioni 5 6 rĩrĩa makarĩkia kũrugũria kĩama rĩ, nĩguo makera andũ rĩu hũndũkai, ngari ti ĩyo, ĩyo nĩ yakwama, ingĩrai ĩno tumĩrie. Ateti amwe thirikari-inĩ nĩ makoretwo makĩmũhũthia, makĩmwĩta mũmbunge wa itĩna rĩmwe na mũnini wa president wa itĩna rĩmwe. Ona kũhana oro ũguo, ataaramu a ũteti maugĩte arĩ na ũgĩ wa mwanya ũrĩa ũngĩmũhotithia gwĩtiria makũmbĩ ma ũteti. Riggy nĩ mũrutwo wa Moi, tondũ nĩ arutĩte wĩra na Moi, nĩ mũrutwo wa Uhuru, tondũ nĩ arutĩte wĩra na Uhuru, na no mũrutwo wa Ruto, tondũ arĩ mũnini wa Ruto. He has a combination, kana ena combination ya ateti acio othe, na no ũĩ gũtirĩ mũteti ũtarĩ na hinya wake wa mũthemba. Thutha wake kũhagũrwo ta mũnini wa president, nĩ oririe mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũhorerie marakara kũhĩtũkĩra nyĩmbo. No rĩu ningĩ nĩ erĩte mũingĩ oro ũcio ndũgetĩkĩre Martha Koome eherio ta mũcirithania mũnene, akiuga kũrĩ na mũbango ta ũcio ũrathugundwo. Ũteti ũyũ ũhutanĩtie atĩa hihi na rũhonge rwa ũcirithania? Okorwo nĩ makũingata Martha Koome, nĩ tũkumĩra tũhinge barabara. Rigathi wa Gachagua na itungati iria ingĩ, tondũ nĩ tũramenya marabanga kũmũnyita. Mũthenya ũrĩa mũrĩnyitwo, nĩ tũkumĩra tũhinge barabara. Thaa ici tũraria, andũ arĩa marabanga ũhoro wa 2027 makinyĩte nginya Supreme Court, marĩkĩtie gũikia kura, makarĩkia kĩama, makarĩkia gũikia kura, rĩu me Supreme Court makĩbicanĩra no wacinda gĩthurano no ũtanacinda, na nĩho hau ũrona rĩu ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. That is where the game is. Kũhagũrwo gwake nĩ kũmũheithĩtie ngumo ya mwanya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩbarũa gĩake kĩnene kĩrĩ gũtheremia ngumo ĩyo na gũtigĩrĩra o ũrĩa matukũ marathiĩ ndĩnaikũrũka. Koguo no nginya onake akĩrora kĩrĩa arageria gũ package, agĩ package akĩmenya no kĩrĩmunywo njoya, no kĩrĩrorwo nĩ andũ na njĩra nene mũno makĩũragia, no twanona karũgano gaka, twanona mũndũ nĩ package ũũ, twanona mũndũ acokanĩrĩirie andũ, tũkamũnyitĩrĩra twĩ ta kanitha, tũkamũnyitĩrĩra twĩ ta andũ arĩa marahũra biacara ici nini nini, mama mboga na watu wa bodaboda na nini, na tũgacoka tũkona gũtirĩ kĩndũ twacokire kuona. So andũ nĩ marahota kũrora ũguo na makoria ciũria, na ciũria icio no arĩũrio. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wetereire mweri wa 5 mwaka ũyũ kũmenya kĩama kana mwahũ ũrĩa ekũrutithania wĩra naguo, na kana itanya rĩake rĩa kũinũkia President Ruto nĩ rĩgakinyanĩra. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho nyingĩ mũno Mũriũki wa Mũcoki. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ no rũthiĩte na mbere na gũtongoria harĩ honge iria igũmĩirwo nĩ ungumania gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Ũũ nĩ kũringana na riboti rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ rwa EACC rũkiuga woi wa mahaki ũthiĩte na mbere kuongerereka. Ikwa Wamboci nĩ atũharĩirie riboti ĩno makĩria. Ũngania wa mahaki no ũthiĩte na mbere kũgomera rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa maabitha a ũgitĩri hamwe na aruna ao a barabara-inĩ kana trafiki mathiĩte na mbere gũtongoria ndeto-inĩ ĩno. The likelihood, the probability that a bribe will be demanding, that's what I was talking about, because some people demand before the public may not volunteer the bribe, but ukikosa kutoa tutakupeleka mbele. That is what it means. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ ungumania wongererekete na gĩkĩro kĩnene kuona harĩ maabitha 100 no 15 mataroya ihaki, kuona ungumania wongererekete hakuhĩ maita matatũ kuma ũrĩa warĩ mwaka wa 2022. Again, 2022, the prevalence you can see went up, so there are more occurrences of bribery in 2023 compared to 2022. And the impact is very interesting. Ũthuthuria ũronania a Kenya no marahakana nĩguo kwamũkĩra motungata rũhonge-inĩ rwa borithi a ũgitĩri wongererekete nginya gĩcunjĩ kĩa 71, no arĩa a trafiki nĩo mehĩrĩirie kuona nĩguo wamũkĩre motungata hena ũhotekeku wa gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana wawe kũruta ihaki nĩguo ũteithĩke. We are also determined to support the police to look into the systems, the operational systems, and come up with a report that will basically support and assist the National Police to be a better service. Gũkĩrĩ ũguo, maabitha a EACC makĩranĩra kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri nĩguo gwetha kĩhumo gĩa kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria ungumania rũhonge-inĩ rwa borithi na oho gwetha kĩhonia. We believe that there is going to be cooperation, and we have heard from all the top leaders of the National Police Service that they are going to cooperate with us because they want to see how we can fight this vice called corruption within the police service. Na watongoria a borithi makiuga nĩmegwĩkĩrĩra kũrũnga ũgonyoku ũyũ wa mĩrutĩre ya wĩra. A criminal is a criminal, whether in uniform or not. So for those who will be involved, then they will face the consequences of the law. That is the position. Thank you. Riuma igongona rĩrĩa rĩkũrehete hamwe ũtongoria wa maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na komishoni ya kũhũrana na ungumania ya EACC, muoroto ũrĩ gũtigĩrĩra ungumania nĩ wahuka kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ cukuru-inĩ wa borithi wa Embakasi, Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Ngatho nyingĩ mũno Ikua wa Mboci. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, ngucanio ya mũgũnda wa ĩka 25 itũũra-inĩ rĩa Gatei Gatũndũ ya Rũgongo nĩyo ĩrekwĩrwo ĩracũngĩrĩirie Stephen Kamau wa mĩaka 67 gũtheca mũrũ wa ithe Peter Gatumbe maita 5 na kũmũraga. Nake aracoka aroragwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na marakara. Rĩu andũ a bamĩrĩ ĩyo arĩa nĩ nyũmba ya atumia 3 maugĩte no mende thirikari ĩingĩrĩre na ĩgayanie mũgũnda ũcio nĩguo gĩko ta kĩu gĩtigakorwo gĩgĩcokera rĩngĩ. Makiuga ona matiũĩ kũrĩa taitũ ya mũgũnda ũcio ĩrĩ, amu ũmwe wa arĩa makuĩte nĩwe ũrĩ nayo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo makĩria. Kũrerĩkana ngarari cia ũgai wa mũgũnda nĩcio citigĩte bamĩrĩ ĩno ĩgĩcakaya gĩkuũ kĩa endwa ao erĩ arĩa nĩ ariũ a ithe ũmwe itũũra-inĩ rĩa Gatei Gatũndũ ya Rũgongo thutha wa Stephen Kamau gũtheca mũrũ wa ithe na kahiũ, nake aracoka kũragwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na marakara. Haha tũramũkorire agwĩte haha na athete kĩndũ tũhiũ tũtano na karĩa kararĩ koru nĩ gaka ka ngoro. Mũthu ũcio ũgwĩtwo Kamau kinya baba eho ona nĩ ohithĩtie baba na akĩmwĩra Kamau nĩ niĩ wanyonithia njaga ciana onawe ũkonwo njaga ũguo na mũgũnda wakwa ũgĩkarĩma ũkarĩma na tuthu. Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩrĩkanĩte ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya na kũrĩa area ya mathukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra mũgũnda ũcio wa ĩka 25 nĩ wagaywo thutha wa kũrema kũgaĩka rĩrĩa aciari ao marĩ muoyo nĩ ũndũ wa ngarari. Ũhoro wa mĩgũnda nĩ ũtũire kuo, managucanĩria mĩgũnda othe tondũ he hingo watuĩkĩte nĩ ũkũgaywo na gũtiagĩire na kĩhonia. Rĩu thutha ũyũ nĩguo tũraiguire noguo maroranagia mũgũnda ũcio. Nĩ tũtigĩte na kĩeha kĩnene tũgakĩũria atĩrĩrĩ, rĩu mũgũnda ũyũ rĩ, tondũ tũgũgĩkua ithuothe rĩ, ũgakĩrĩmwo nĩa? Na baba witũ nĩ atuonereirie wega o Kamau ũyũ nĩwe wagiririe mũthee akaruĩra na taitũ. Rĩu taitũ ĩyo yothe ĩyo waigua ĩka 25 nĩo moĩ kũrĩa ĩrĩ. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na gũtũngia bamĩrĩ ĩno kĩgirĩko kĩnene, makiuga atĩ thengia ya nyũmba ĩyo gũkorwo nĩ ya atumia 3 matingĩenda kuona endwa ao makĩoyanĩra matharaita rĩngĩ nĩ ũndũ wa kiugo tĩri. Na andũ acio na hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo kwĩna ũhoro wa kũgaya mĩgũnda, andũ acio nĩo makoretwo mathurĩtwo me ma administrator ũcio agathurwo gĩthaku kĩao na ũcio agathurwo gĩthaku kĩao. Koguo nĩ ũndũ ũtũmakĩtie na ũndũ ũgatũrigithia mũno. Advice yakwa kwĩ andũ arĩa nene gũtũkĩra, tuonie igacĩra, tigai gũtuonia tũragane like anokorwo nĩ kĩ mũrarũĩra, it doesn't matter. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marenda thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra mũgũnda ũcio nĩ wagaywo, makiuga atĩ arĩa makuĩte ngero-inĩ ĩno nĩo mehokeirwo gũthita gĩkuũ na kũgaĩra arĩa angĩ, no maratũraga magucanagia makiuga rĩu matiũĩ nũ wĩna taitũ ya mũgũnda ũcio. Na ithuĩ ihoya rĩrĩa tũrehoya nĩ thirikari ĩingĩrĩre mũgũnda ũyũ witũ ũkoretwo na ngũĩ kuma tũrĩ anini, No tũhoe thirikari ingĩrĩre mũgũnda ũyũ ũgaywo, tondũ korwo tigarĩ mũgũnda ũtarĩ wagaywo, ngũ ici ingĩronekire. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩrehoya thirikari kũingĩrĩra na ihenya na gũtuithania ndũgamano ya ũgai wa mũgũnda ũyũ, amu ngucanio ĩyo yathiĩ na mbere yaya gũtuĩka ũgwati mũnene kũrĩ o. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatei Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ akũmithĩtie tharĩkĩra cia ũbarũthi wa mabũrũri matiganĩte mũciĩ-inĩ wa Kinshasa bũrũri-inĩ wa DRC kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩtumũrĩtwo nĩ gĩkundi kĩa ũregani kĩa M23. President William Ruto arenda ikundi itiganĩte iria irĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ ciĩtĩkĩre gũkorwo ikĩaranĩria na thirikari ya DRC nĩguo kũnina mbara. President arĩtie rĩrĩ gĩikaro-inĩ kĩa mabarũthi aya mabũrũri-inĩ matiganĩte, ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩthaganĩirio thingira-inĩ wa iregi na mabarũthi a mabũrũri matiganĩte, President William Ruto nĩ acakaĩte hathara ĩrĩa yumanĩte na mbara bũrũri-inĩ wa DRC, kũrĩa makĩria ya andũ 3,000 moragĩtwo. President nĩ akũmithĩtie kũhithũkĩrwo na gũthũkangio kwa ũbarũthi wa mabũrũri ma Faranja, Amerika, Rwanda, Uganda na Kenya mũciĩ-inĩ wa Kinshasa, kũrĩa ũrĩtie thirikari ya DRC kũgitĩra mbirarũ cia mabũrũri mangĩ iria iraiga thayũ bũrũri-inĩ ũcio. It is regrettable that diplomatic missions and peacekeeping forces, including SADC and UN personnel, have come under attack in DRC. We urged the DRC government to ensure the safety of diplomatic staff and peace missions. President arenda ikundi itiganĩte cia ũregani ciunanĩre njũng'wa na thirikari ya DRC nĩguo kũnina mbara, hamwe na kũria mabũrũri ma DRC na Rwanda marĩa makoretwo makĩũgitana maranĩrie. Focus on both intra-Congolese dialogue amongst the parties in the DRC and also in the dialogue between DRC and its neighbors, more particularly with Rwanda. Oho, President oigĩte birigiceni ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti ĩrĩa ĩratongorio nĩ borithi cia gũkũ bũrũri-inĩ no ĩgũthiĩ na mbere, akiuga kũrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtereba mĩhang'o ĩno rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri. Oho, bũrũri wa Amerika ũrĩa ũrarũgamĩrĩra birigiceni ĩyo kĩmbeca nĩ ũrũgamĩtie mũbango ũrĩa ũrarĩ ho wa kweheria ũteithio wa birigiceni ĩyo. We have resources in the UN Trust Fund that will support the mission. The US has also committed to waive the pause that is going on funding with respect to Haiti. President orĩtie mabarũthi aya gũthing'ĩrĩria mabũrũri mao na kũnyita Kenya mbaru birigiceni-inĩ ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. I must thank countries that have worked with us, El Salvador and all the other countries, Jamaica, and of course the support of the United States and the UN family in advancing the cause of peace and stability in Haiti. President Ruto eranĩire kũmatia thiritũ gatagatĩ wa thirikari na mabarũthi nĩguo kũrĩmĩra ndũgũ ya kĩmabũrũri na kwagĩrithia wonjoria hamwe na ũiguano wa Kenya na mabũrũri matiganĩte. And the Embassy of the Federal Republic. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ihumo imwe cia maĩ oro ũndũ ũmwe na njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte ihũĩte na ingĩ gũtirĩ igathiĩ na mbere igĩteaga riri wacio kumana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, rũĩ rwa Kandisi na rwa Gĩtwe nĩ imwe cia njũĩ iria ikoretwo itigarĩte na no na ciĩko cia gũkorwo ikĩrekereria gĩko njũĩ-inĩ, na makĩria rũĩ rwa Kandisi nĩ gũkorwo irakorwo ikĩiga ikĩnina ihumo ici cia maĩ na igaciga hatĩka-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie aratarĩria. Rũĩ rũrũ rwa Kandisi nĩ rũmwe gatagatĩ-inĩ ka njũĩ iria itigarĩrĩire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na rũrĩa rũtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ wa Ololua na gũcoka gwathĩrĩria maĩ maruo rũĩ-inĩ rwa Athi, kĩonereria kĩa atĩ rũkoretwo rũkĩnyotora makiri ma andũ. O ũrĩa matukũ marathiĩ matirũkĩte na gũkagĩa na ũgarũrũku wa ũcenjia wa rĩera, noguo rũĩ rũrũ rũrathiĩ rũthũkĩtio na gĩko kĩingĩ gĩkiuma mĩciĩ-inĩ ya andũ, kĩmwe kĩrĩ gĩa gũteo kuo na kĩngĩ kĩrĩ kĩa maĩ ma gĩko gwathĩrĩrio kuo. No nyendagĩria haha Zambia rũĩ-inĩ. Rĩu thĩna witũ nĩ sewerage ĩno gakorwo nĩ ĩranunga, customer ndangĩrũgama. Tondũ gũtirĩ gĩko kĩrehaga rũĩ, gĩko kĩu harĩ o handũ gĩko kiumĩte. No na ngiuga ũguo nĩ twagire kũrora mĩtaratara ĩngĩ. Gĩko kĩmwe tũkoragwo gĩgĩtũthĩnia thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Rĩmwe nĩ gũkorwo tũtakorwo twĩna ũgĩ wa ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Tondũ wa mbere, gĩko kĩmwe indo ta pampers nĩ tuonaga kuma kũrĩa iganda-inĩ nĩ magaga gũtũtarĩria indo ta pampers warĩkia nayo rĩ, wamĩikia dustbin-inĩ rĩ, wagĩrĩirwo gwĩka atĩa nayo rĩu kumanagia na hau. Ni kwamba wakati watu wanapopewa leseni ama vibali vya kujenga, ama ni nyumba ya familia ndogo ama ni zile flats, ni lazima wawe makini kwamba anayejenga mijengo hii anaelekeza wapi maji taka yake, utaratibu wake wa kuhakikisha kwamba maji taka yakishatumika yatakuwa yanaelekea wapi. Ũkĩringithania na mĩaka ya na hau kabere, rũĩ rũrũ rũthiĩte rũtete riri waruo na ona thengia wa ũnyitanĩri wa anyiti itemi matiganĩte harĩ kũrũtheria, gĩko no kĩrateo kuo naguo ũgwati ũkang'ethera arĩa maranyotorwo nĩ maĩ maya. Maĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa njũĩ citũ ti matheru na ti mega ma kũnyua, atĩ ũthiĩ ũtahie ũrĩa twatahirie tene ũkamanyua direct matarĩ treated. Na nĩ ũrathiĩ ũgakora nginya kĩmĩko imwe ta icio irĩ thĩinĩ wa maĩ macio nĩ irathiĩ ikarehe mĩrimũ ĩngĩ ta cancer, ona mĩrimũ ĩngĩ nginya ona ya ngothi. Nĩ mĩrimũ ta cholera, malaria ciothe. Rĩu andũ ũngĩmenya rĩu ikaraga wetereire Jesu ũrĩa gũgathiĩ. Ĩ hihi nĩ gũgakinya hĩndĩ njũĩ icokererie riri wacio? Njũĩ-inĩ ici citũ handũ hena ndaraca ta ĩno ĩ haha thutha wakwa, ĩngĩkorwo no tũhote gwĩkĩra gĩcungi gĩa kũgitĩra gĩko kĩrĩa kĩũmũ, kĩrĩa gĩa solid waste, nĩ gĩgũka na kĩrũgame hau, okorwo nĩ plastic, pampers, sanitary towels, nĩ igũka na irũgame hau, na thutha rĩngĩ twa ihinda rĩa mweri ũmwe nĩ ikweherio na ithiĩ cigwo harĩa ciagĩrĩire. Na ũndũ ta ũcio nĩ ũkũgitĩra, tũgĩkorwo o ndaraca-inĩ tũgĩkĩra icungi ta icio, nĩ igũkorwo ikĩgitĩra gĩko kĩu gũkorwo gĩgĩthiĩ na kũrĩa kĩanda, gĩgathũkia njũĩ citũ makĩria. Nĩ haha thirikari nene oro ũndũ ũmwe na honge iria ibatiĩ cikĩirio rĩtana rĩa gũtigĩrĩra nĩ marĩra mĩtaratara mĩrũmu na gwĩkĩra watho mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na ũthũkangia wa njũĩ na ihumo ciacio. Kuna haja ya taasisi za kiserikali na zile nyinginezo zisizo za kiserikali zinazoshughulikia masuala ya mazingira kuweza kusimama kidete. Kwa mfano tuna mashirika kama vile NEMA, ya? Yangekuwa sasa yanatilia nguvu pale ambapo kuna nafasi ya uchafuzi unapofanyika, waweze kuangalia vile ambavyo uchafuzi huo unaweza kusafishwa ili kuhakikisha kwamba mito yetu inakuwa salama. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Kandisi, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩkũmithĩtie kũnyitwo mĩgwate na kũra kwa Brian Odhiambo, mũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Naikuru ũrĩa wanyitirwo tarĩki 18 mweri mũthiru, ĩndĩ igoti rĩgĩcoka gũteanĩria cira ũyũ kiumia gĩthiru kumana na kwaga kwa ũira wa gũkuruhania abithaa KWS na kũra kwa mwanake ũcio. Rĩu kĩama kĩa LSK kiugĩte ũira wa mwena wa thitango ndwakuruhanirio, noguo nĩ mathagathagĩte gũkorwo magĩcokia cira ũyũ riko gwetha kĩhoto kĩa famĩlĩ ĩyo. Robert Wamaina, mwandĩki witũ wa kuma kũrĩa Naikuru, nĩwe wĩna icio makĩria. Igoti-inĩ rĩa Naikuru nĩkuo kĩama gĩkĩ kĩa mawakiri gĩtũnganĩte igũrũ rĩa kũnyitwo na kũra kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo ũrĩa worire tarĩki 18 mweri mũthiru. It's mind-boggling that someone can just disappear from the national park in at Nakuru and he cannot be traced. Yet the same judge goes ahead and say there being no evidence that this person is being held by the authorities, then he will leave the matter to rest. Where else does he expect this family to get justice? Tumesisitishwa sana na ile judgment ya koti kuu ya Nakuru ambayo iliweza kueleza kwamba ingawa kulikuwa na ushahidi kwamba yule kijana alikuwa kwenye ulinzi wa KWS, alipotea. Mutugo ũyũ wa mũingĩ kũnyitwo nĩ maabitha a thirikari na gũcoka kũra ũgĩkũmithio na njĩra nene nĩ mawakiri aya, na arĩa maugĩte no nginyagia matindĩkane na cira ũyũ kwenjera kũrĩa mwanake ũyũ ahirirwo. Andũ arĩa manyitaga andũ mĩgwate mambirie kũiga rekondi rĩ, nĩgetha gũtuĩke kwĩna rekondi Ciagĩrĩirwo nĩ kũrehwo igoti-inĩ nĩgetha tuone ũyũ nĩ anyitirwo mĩgwate, ũyũ nĩ anyitirwo mĩgwate. Nĩ maigua nĩ twerwo kũrĩ angĩ atatũ matuĩka nao nĩ maranyitirwo na matiramenyeka kũrĩa marĩ. Koguo nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Brian is not just a statistic. We have indeed received reports of quite a number of missing persons, and this should actually then disturb the mind of even a judge. And Lake Nakuru National Park in itself, I would wish to invite the general public to note, and I'm saying this with a heavy heart, that place is a crime scene. Maya marahanĩka rĩrĩ igoti rĩa Naikuru rĩteanĩirie cira ũyũ kumana na wagi wa ũira. Mawakiri makĩenda maabitha atandatũ wa KWS arĩa mandĩkithirie ndũmĩrĩri na DCI ũndũ ũmwe na aira arĩa meyoneire Odhiambo akĩnyitwo maheo kanya kũhũngwo na kũheana mwena wao igoti-inĩ. Atĩ nĩ kwarĩ nginya andũ arĩa monire mwanake ũcio agĩkuo nĩ maabitha a borithi, aciari ake, na nĩ maheanĩte wĩira mũiganu wa kuonania mwanake ũcio e gwa KWS. DCI, who are an independent body, have not considered it necessary to still reach out and find out more if there is need. They are perhaps investigating in their offices. Kũnyitwo na kũra kwa Brian gũkoretwo gũcũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya mũingĩ gwa ciumia ithatũ hĩtũku, kũrĩa gacagaca-inĩ icio mũndũ ũmwe ahũrirwo rithathi na mũirĩtu ũmwe agĩcoka gũkua kumana na ũrũrũ wa ndogo ya gũita maithori ya maabitha a borithi. Twacira ta mawakiri na twauga nĩ tũgũikara thĩ tũ appeal arĩ decision ĩyo tondũ bũrũri ũyũ witũ harĩa ũkinyĩte na maũndũ ma abduction. Ona thaa ici nĩtwanyita riboti hena andũ angĩ atatũ manyitĩtwo nĩ maabitha acio KWS na tũtiũĩ kũrĩa marĩ. We wish to recognize that we stand in solidarity with the family of Brian. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Reke rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa mbĩtĩka cia mũthako wa gofu cia Magical Kenya Open nĩ cirugũrĩtio kũrĩa iratanywo gũkorwo igĩthakwo kwa ihinda rĩa ndukũ inya kĩharo-inĩ kĩa mũthako ũyũ kĩa Mũthaiga. Mbĩtĩka ici iria ikanjia tarĩki 20 nginyagia 23 mweri ũyũ irugũririo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Peter Tum, na kũringana nake macindano maya magũkorwo magucĩrĩirie athaki ngũthi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri arĩa magakorwo makĩhĩtahĩtana na mũthako-inĩ ũyũ wa marima 18. Bendera ya Kenya ĩgĩkorwo ĩkĩrirũkio nĩ athaki anana. Magical Kenya Open nĩ ĩhũrĩtwo njeki ya mũigana wa ciringi mirioni 60 nĩ bengi ya Absa ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtirĩrĩra ũhoro ũyũ. European Tour event that is from since 2020 as a European Tour event. That is Darius Van Driel, who won last year, is coming back, and also Jorge Campillo, who won the year before that. Before that we had Ashwin Wu and then Justin Harding. Those are the other two who have won in the time, but they're not coming. We can at least mention a few professionals that are budding in our youth, and I think we have a number of them, or if not one, that will be playing in this 56th edition of the Kenya Magical Open. So let me take this opportunity to appreciate all our corporate sponsors, ABSA included, who have been partners in this key development of sports through sponsorship. Your contribution has been remarkable in providing the necessary resources to enable the organizers to put up this world-class event. Tũgĩthiĩ na mbere, kocha mũnene wa timu ya bũrũri kana bũrũri ya mũbira wa magũrũ wa airĩtu arĩa matakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 17 Mildred Sheshe nĩ arĩkĩtie gwĩta athaki 51 kũingĩra kambĩ-inĩ mbere ya kwanjia kambĩ ĩno ya kũmatha tigiti wa gũthiĩ World Cup. Amwe a athaki arĩa manyitĩrĩire itemi mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia mwaka mũthiru bũrũri-inĩ wa Dominican Republic ta Velma Abuire, Scovia Awor, Lorina Ilavonga, Genevieve Mithel, Lindy Way, Halima Imbachi, Brenda Awor, Joy Valencia, Joan Ogola na Quinta Adhiambo nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkuruhanio timu-inĩ ĩno. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ o ũguo, timu ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkwaga ũtungata wa Lorna Faith na Marion Serenga na Diana Onyango, arĩa rĩu marĩkĩtie kũingĩra timu-inĩ ya athaki arĩa matakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 20. Harĩ kambĩini ya kũmatha tigiti ũyũ, timu ĩno ĩbangĩirwo ngucanio na timu ya bũrũri tũrigainie wa Uganda mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũkĩte, na ngucanio ya gũcokereria ithaganio gatagatĩ-inĩ ka mweri oro ũcio. Na hau niho tũgũkinyĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro wa Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩcoka haha cikĩhanda thaa 3, tũgũkorwo twĩna mũndũ ti Charles Mũnyui. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte. Mbunge nĩ ĩracoka cikaro ciao ciayo kuma mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũkũrania nakuo wa Mũnyoro kũrathiĩ atĩa. Nyingĩ no tũrĩcoka tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ AUC. Niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Liz Wangari, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko, tũcemanie na inyuĩ haha cihanda thaa 3.